Kũringana na rũhonge rwa kũhĩtana na mbeca cia ũtoi FRC, nganja ciambĩrĩirie kũmba o rĩrĩa magana ma mamirioni ma mbeca mambĩrĩirie kũingĩra akaunti-inĩ cia ekũĩrwo aya 13 cigĩtũmwo kuma nja wa bũrũri, na ũthuthuria makĩria ũkĩonania ciaumaga bũrũri wa Amerika. Ekwĩrwo aya 13, 10 nĩ a Kenya, nao erĩ makiuma bũrũri wa Tanzania na ũngĩ ũmwe bũrũri wa Ũganda. Ũthuthuria makĩria nĩ ũmakuruhanĩtie na ciĩko na mĩbango ya tharĩkĩra cia itoi gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Akenya arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ekwĩrwo aya nĩ Zakaria Kamal Sufi Abba Sheikh, Jamal Abdi Mohamed, Hadija Isaac Ali, Abdiwel Dubat Dege, Ramadhan Hamisi Kufungwa, Robert Karani Nyokae, Zuena Nahumincha Machabe, Mohamed Siyat Ali, Violet Kemunto Muoyo na Juma Abare. Nao arĩa maumĩte bũrũri wa Tanzania nĩ Salehe Buhani Minja na Jerumani Usama Koja. Mwĩkũĩrwo ũngĩ nake umĩte bũrũri-inĩ wa Uganda nake nĩ Abubakar Swale. Zakaria Kamal Sufi Abasheikh ekũĩirwo gũteithĩrĩria kũgũra indo cia gũteithĩrĩria gũtabania tharĩko, nake Jamal Abd Mohamed rũhonge rwa FRC rugĩte aya gũkorwo nĩwe ũtũmĩkaga kũingĩria andũ ikundi-inĩ cia ũtoi ehithĩte bũrũri-inĩ wa Somalia, nyingĩ agĩkuruhanio na gũtuthũka kwa nduthũki ĩrĩa yambĩtwo barabara-inĩ ya Latema tarĩki 1 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2019, na nyingĩ no ohithanĩtio na gĩkundi kĩa ISIS. Hadija Isaac Ali nake ekũĩirwo gũtabania mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arĩa maingĩrio ikundi-inĩ cia itoi nĩ mahota gũkĩrania mĩhaka kuma bũrũri wa Somalia nginya wa Ethiopia. Abdiwel Dubat Dege akuruhanĩtio gũtabarĩra mĩhang'o ya gũtũma mbeca handũ-inĩ ha andũ angĩ arĩa magwetanĩtio na mbatũni ya ADF. Mwĩkũĩrwo ũyũ agĩtũma mbeca kuma Kenya gũthiĩ icigo ingĩ cia Afrika. Ramadhan Hamis Kufungwa ekũĩirwo gũtabania mĩhang'o ya kũingĩria andũ ikundi-inĩ cia itoi na kũmateithĩrĩria gũthiĩ bũrũri wa Somalia, na ningĩ no agwetanĩtio na tharĩkĩra ya Mpeketoni mwaka-inĩ wa 2014. Robert Karani Nyokae akuruhanĩtio na mĩhang'o ya kũingĩria andũ gĩkundi-inĩ kĩa itoi na nĩ agwetanĩtio na tharĩkĩra mũtitũ-inĩ wa Boni, na oho gwĩthondekera nduthũki iria arongoragĩria mĩtambo ya ũgitĩri. Zuena Nahumicha Machabe nake acukĩirwo kũingĩria andũ gĩkundi-inĩ kĩa itoi kĩa ISIS na gũteithĩrĩria mĩthiĩre yao gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na bũrũri wa Somalia. Nyingĩ akĩrĩkana aheagwo mwerekera nĩ Abdi Mohamed ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Ab Sayaf. Nake Mohamed Siyat Ali arekwĩrwo gũtũma na gũcenjania mbeca mũthemba wa cryptocurrency, ici imwe cikĩgwetanio na mũnini wa komanda wa gĩkundi kĩa ISIS Bilal al-Sudan. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa FRC ũhithũrĩtie atĩ mwĩkũĩrwo Violet Kemunto Omuoyo nĩ ũmwe ũteithagĩrĩria wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanagio nĩ gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabaab, na oho akĩgwetanio na tharĩkĩra ya Dusit 2 mwaka-inĩ wa 2019. Juma Abare nake ekũĩirwo gũteithĩrĩria ũkui wa indo cia kũhũthĩrwo nĩ itoi. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, bengi iria ingĩkorwo irĩ na mbeca kana indo cia ekũĩrwo aya nĩ igũbatarĩka kũruta rekondi ciao. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.